Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ mwena wa mairo 6 Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru gũkũ tũkĩte gwĩtĩka kĩrĩro kĩa Lucy Mũmbi ũrĩa mwana wake wa mũmwe Paul Gĩbugi worire. Rĩu tũmũrie orĩire kũ. Orire kũrĩ mwaka wa 2006 kuma mweri wa Mũgwanja, no ndiramenya date, no orire hĩndĩ ĩyo na kũretwo orĩte mĩaka 17. Kuona mũtumia ũyũ ndarĩ mwana ũngĩ, rĩu aikaraga akĩũmagĩrĩrio nĩ mwarĩ wa nyina agĩetagĩrĩra o rĩrĩa mwana wake arĩcoka. Mĩaka 17 nĩ ruo rũnene rwa ngoro, tondũ mũndũ akĩũragia ciũria nyingĩ na akĩũria nĩkĩ gĩathire na mbere, na ngoragwo hĩndĩ ciothe ngĩmweterera o gwatuka gwakĩa, njũthĩrĩirie njĩra kana ngagĩeterera thimũ na ngagĩeterera hihi akĩhũrĩre ona andũ aitũ, tondũ akĩrĩ o mwana mũgima no hatikĩrĩ riboti ngĩiguĩte. Akoragwo akĩendia gatuka ga Sirius haha mairo 6 na gũkũ nĩ Gacura, agĩkĩhinga igĩciria no ũrĩa mũndũ akĩiguaga nĩ egũthiĩ gũcaria ũndũ ũngĩ. Tũkĩaranganĩria nake ndiacokire kũmũigua, ndikĩrĩ nĩkĩ kĩmũrakaririe. Ndĩratarĩrio atĩ Paul Gĩbugi egũkũra na gũthoma oro wega na rĩciria rĩa kũra rĩtimenyekanaga rĩaumanire nakũ. Primary arĩ o mwana mwega, ndionaga ngucanio kana gũtĩra cukuru, ndatĩraga. Nathomaga Moi Primary, gĩcoka agĩthiĩ secondary Koirel, akĩnjĩra kũu nĩ ti kwega, ngĩmũcenjia ngĩmũrehera Ngaranga na agĩkĩrĩkia na agĩkĩnyita C. Ngĩkĩmũtwara course ya touring Nairobi, agĩthiĩ gũikara kwa my relatives au Kiambu. Au ndigĩmenya exactly ũrĩa agĩkaga, no we agĩikaraga wega kwa relatives. Arĩkia nĩguo acokire na gũkũ, tũgĩkĩrana atĩ ndĩmũigĩra wĩra wa Sirius. Then after that nĩ agĩkĩte driving, akiuga rĩu kewe athiĩ tours, tondũ tours nĩyo ĩmũkenagia. No kũrĩ mũndũ wamwandĩkĩte gũkũ Naikuru, nĩ ndamũririe akĩnjĩra we nĩ matiganirie agĩthiĩ na kũu Mombasa. Rĩu Mombasa ĩrĩa atanjĩrire exactly nĩ ha. Rĩu ndaikara mũno nĩguo ndagĩciririe gũikũrũka 2013 ngĩthiĩ na kũu Mombasa, ngĩgĩthiĩ beach tondũ niendete tours. Nĩ aheagwo wĩra wa tours, agagĩthiĩ na ngari icio cia gũkomborwo. Arutaga o wĩra agagĩũka ta ciana iria ingĩ, agagĩkwĩra ena kĩndũ gĩake na agagĩcugurika. Rĩu no nĩ akĩnyuaga cohi, ndiakĩciririe nĩ that extent. Rĩu ndingiuga more than that, no ndakĩrĩ na crime, atĩ handũ ndagĩtwo nĩ borithi kana ngakĩrwo nĩ makĩrũĩte, ndiũĩ. Anyway, arutaga wĩra ũguo wa tours mara on and off. Mageria ma kũmwetha matirĩ marehe umithio oro wothe mĩaka ĩyo 17. Ndamũciarĩte 1976, nĩoimire harĩa ndamũigĩire wĩra, tondũ rĩngĩ nĩaigaga arenda gũthiĩ. Nĩ ndamũtwarĩte training ya tours, akiuga nĩ agĩthiĩ gũcaria ũndũ ũngĩ, na agĩthiĩ ndiacokire gũkĩmũigua. Aigire athiĩ Mombasa, no nĩ ahũrĩire thimũ maita maigana ũna na ndianacoka kũmũigua rĩngĩ. Ngĩrora arata ake ngĩmoria, makĩnjĩra ũmwe etagwo John Manyingĩ, no ũngĩ nĩ pastor wa Tamu, nĩ ndathire akĩnjĩra nĩ marĩ nake, no ndiacokire kũigua makĩria ya hau. Akiura ndarĩ na mũtumia, ndigĩmenya gĩtũmi kĩa athiĩ, tondũ matiakĩhĩtanĩtie na mamu wao, ndingĩmenya gĩtũmi. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ hana atĩa na wa mĩtugo ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo akiumagara arĩ mwerũ na mego make nĩ marĩ space, na ndarĩ mũtungu, arĩ medium. Nĩ acanũraga njuĩrĩ ndekĩrĩte indo ingĩ, ekagĩra nguo nomo cia mũndũ nomo. Rĩu koguo ndingĩkĩmenya kana nĩ acokirie agĩcenjia, no ngĩamuonire agĩthiĩ na njĩra akĩrĩ o nomo na nĩ aragio wega na arĩ friendly. Arĩ mũndũ mũkeni, arĩ mũndũ mwendia andũ na nĩ aiguithanagia na andũ wega, ona arĩa my sons arĩa nini kũmũkĩra
na cousins ciake ciothe nginya arĩa marĩ anini. Ngwĩciria nĩ agĩthire nĩgetha akĩgĩe na indo ciake, no ndakĩmwĩrĩte kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ tũkũgana nake, na no ndũrĩte ndĩmũigĩire nginya ũmũthĩ. Marĩ na mwĩhoko no arĩcoka na mũciĩ. Ndingĩmenya kĩrĩa gĩathire na mbere. Wĩra nĩ wĩra, na rĩu relationship ya mũciari na mwana nĩ njega, na no nyende acoke mũciĩ, nĩ ndĩmwendete, na angĩkorwo ndakĩmũhĩtĩirie akĩndekere na niĩ ndĩkĩmũreke mũno. Angĩkorwo ndamũhĩtĩirie nĩ ngamwĩra nĩ sorry, na nĩ ngakĩama tũgakĩiguana tũgĩthondeke maũndũ. Ndieciririe nĩ gũthiĩ athiaga biũ, ndeciragia no ũrĩa mũndũrũme agimara tondũ he was of age, athiaga gũcaria kĩndũ livelihood. Rĩu ũguo nĩguo ndeciririe, korwo nĩ ndakĩũĩ athirĩte na marakara ta macio ningĩ agĩcirĩtie ũndũ ũngĩ, no ndioĩ. Ndacokire kũmenya very late, ngĩgĩciria mũndũ ũyũ na ndarahũra thimũ na ndaroka rĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ndĩ alarm, ngĩrigwo gwĩka atĩa. Nĩ ruo rũnene mũno mũndũ gũte mwana akwehereire na ndũramenya kana e muoyo kana nĩ arĩ mũkuũ. Rĩu mũndũ naiguaga guoya na akarigwo angiuga atĩa. Rĩu ona kaba ũkĩmuone e muoyo kana gĩkĩrĩ mũkuũ, ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka, tondũ rĩu mũndũ aikaraga etereire. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno ũtangĩhota gũtarĩria mũndũ. Njĩtĩkagia nĩ agacoka. Wĩtĩkio wakwa, imani yakwa, njĩtĩkagia nĩ agacoka, tondũ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana ũyũ wa mũmwe Paul Gĩbugi. Paul Gĩbugi wa Njaũ, niĩ ndĩ tata wanyu, na no nyende ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwendete. Kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ na ũrĩa ũngĩkorwo ũhana, Paul nĩ tũkwendete, no ũcoke mũciĩ. Nĩ tũkwagĩte ihinda inene mũno. Paul Gĩbugi, niĩ nĩ mamu wanyu Lucy Mũmbi wa Njaũ, no nyende ũcoke wĩ mwana wakwa na ndiarĩ na ũngĩ, na twaranĩrie kuhe kĩrĩa gĩ gĩaku, na niĩ nĩ ndahonokire, nĩ nyendete Mwathani na njikaraga gũkũ gwa aciari akwa. Aciari aitũ nĩ makuire baba na mami, na rĩu ũngĩũka no wĩke wega, tondũ ona andũ aitũ nĩ mathĩnĩkaga makarigwo kaĩ gwathire atĩa. Ingĩgũthaitha tu ũcoke twaranĩrie nawe ona mbere ya andũ aitũ, nĩgetha okorwo harĩ ũndũ wa kũrakaririe mũno ũkĩigua ndũngĩndekera, ũkĩndekere, tondũ mĩaka no ĩthiĩte. Ndirĩ na ũru nawe, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngoretwo ndigarĩtie. Ndiagĩire mwana ũngĩ, no we ndĩhokaga. Ũcoke ũtwarithie rĩtwa rĩakwa, na nĩ ngwendete. Paul Gĩbugi wa Njaũ kuma mwena wa Mairo 6 Gacura kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu, njĩtĩtwo nĩ mami wanyu na andũ a bamĩrĩ yanyu, makĩnjĩra ngũrie wathire kũ. Mĩaka 17 matũire na kĩeha kĩa ngoro na meciria, makĩũrania kana nĩ ũgacoka mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na rĩ gĩkeno gĩcokererie mũciĩ ũyũ, kuona we nowe mwana wa mũmwe. Rũgamia maũndũ mothe marĩa ũreka, wambe waranĩrie na bamĩrĩ yaku. Wathire kũ Paul Gĩbugi wa Njaũ?